Nĩ kama no nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa kĩbũrũri mwena woman rep wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia Jane Kagiri na Kamau wa Kang'ethe. Rĩrĩa twaria ũhoro wa kũrĩa matũũra-inĩ maitũ kũrĩa tumĩte, no mũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ithiro ward ĩkoragwo kũrĩa Kandara ĩkoragwo ĩgĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge iria ithondekete kaunti ya Murang'a, na twĩna MCA wanyu ũgwĩtwo Francis andũ mamwĩtaga Kibe wa Sari. Kibe wa Sari nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio, na Ithiro ward nĩ ndĩracokire kũmenya na nĩ arandarĩirie aranjĩra atĩ Kandara town ikoragwo Ithiro ward, koguo no tuge nĩ mũmbunge nĩ mũjumbe wa Kandara gĩcigo kĩa wadi ĩyo ya Ithiro. Gĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ matũũra maku, na angĩkorwo nginya mheshimiwa wanyu nĩkwendaga gwĩtĩre, ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 22488. Mũndũ wa Sari kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Noguo nĩguo andũ makũĩ. Manjũĩ wa Sari. Kibe wa Sari. Ĩni. Kibe wa Sari. Rĩu Sari nũ? Sari nĩ baba. Etagwo Charles Kamau. Ndetare gwitũ metagwo Sari. Rĩu andũ a rika rĩake mamwĩtaga Sari. Na ndĩmũgeithie mũno akĩrĩ kũrĩa Gakũi. Nĩwe wĩtagwo Sari. Andũ a Ithiro makĩnjĩtania nake, makĩnjĩta wa Sari. Na nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ gũkorwo wĩ mũjumbe wa Ithiro ward? Nĩ rita rĩa kerĩ, ngĩthurwo tamu ya 2017 na ngĩthurwo 2022. Na ngacokeria aikari a Ithiro ngatho mũno nĩ kũgĩa na mwĩhoko na niĩ atĩ no ndemarutĩre wĩra ũrĩa ndĩramarutĩra. Na nĩ ndagwĩta haha. Ndũrĩ wanjĩta Njoroge. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka Inoro rũcinĩ? Na thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta Inoro rũcinĩ. Niĩ ngwĩre nĩ njoketie ngatho. Na ndĩ cambĩki mũnene mũno wa Inoro rũcinĩ. Nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno mwena Kamau wa Kang'ethe. Harĩ magathĩti-inĩ ngathikĩrĩria ngatigĩrĩra nĩ mwarĩkia nĩguo tũgakĩambĩrĩria mũthenya wega. Tarĩu kũrĩ ũguo Kandara, kũrĩ ũguo Njiwa na kũrĩ ũguo kwa Burenda, ona me kũrĩ ũguo Inoro magĩthikĩrĩria magathĩti Inoro rũcinĩ. Nĩ ndĩragera na hau Gakũi nĩ ndĩhoe ndatwarĩtwo nĩ mũndũ wĩtwo Kamau wa Lanet, nĩ marĩ andũ hau ũguo Gakũi, hau ũguo area ĩyo Gakũi-rĩ nĩ marĩ andũ nĩ gũciarĩ kuma muoyo wa Kamau wa Lanet imĩte area ĩyo nĩwe watũmire ndĩhamenye. No Gakũi no rĩu Kandara ĩ taũni-rĩ nĩ ndĩndagera hana ngĩona Kandara taũni no ĩrĩ tũmathĩna twayo. Kandara taũni-rĩ tũmathĩna tũrĩa twĩkuo tũthiĩte tũninĩte, tondũ rĩu kũrĩa Kandara taũni twanjĩrĩria tamu ĩno ya gavana Irũngũ Kang'ata ndambire ngĩmakĩra thoko kana shedi kũrĩa Kandara market, ngicoka ngĩrobe mbeca cia gwaka thibitarĩ ya Kandara nĩguo tũgeria gũkĩria taũni itũ ya Kandara. Na thaa ici bado no twarĩtie na gavana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo smart city ya kũrĩa gwitũ guo Kandara. Koguo thĩinĩ wa budget igĩrĩ iria itigarĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩũka Kandara na gavana nĩguo tũthondeke smart city kũrĩa Kandara taũni, tũthiĩ na mbere na kũmĩũkĩria. Tarĩu gwaku Ithiro ward-rĩ kwĩ matũũra ta marĩkũ nĩgetha andũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ tarĩ woka na kũu? Kũrĩa kwĩna Gakũi Karĩma Mwaro, kwĩna Kaguthi, kwĩna Gakarara, kwĩna Kĩirĩ, kwĩna Kĩguoya, mo nĩmo matũũra ma kũrĩa ũguo gwitũ mũciĩ. Mũkoe nĩ harĩ ũguo gĩthiĩ Gacarage. Kĩguoya no nĩ macenjirie thukuru ũcio we hau makĩwĩta Kĩanyingĩ primary na Kĩanyingĩ secondary, makĩheria rĩtwa rĩa Kĩguoya. Twĩna wodi 6. Twĩna Rũchũ, twĩna Ithiro, twĩna Ng'araria, twĩna Mũrũka, Gaicanjirũ na Kagũndũ-inĩ. Na tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, rĩu Ithiro nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagwo kuo, nĩkĩ gĩkũraga kũu, nĩkĩ gĩkũraga Ithiro? Aikari a Ithiro nĩ arĩmi a kahũa na nĩ arĩmi a makorobia na njĩra nene mũno, na gũkĩrĩma rĩu ona mbembe na ũrĩmi ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa irio cia gũkĩrĩa. Koguo tũrĩ arĩmi na kahũa nĩ kararĩmwo na njĩra njega. Nĩ ndĩrakena mũno Bwana Njoroge nĩ kuona ithĩi cia kũrĩ ũguo gwitũ Ithiro nĩ irokĩrire wega mũno na maraheo rĩti njega. Ta kũrĩ ũguo Gakũi rate ya 128 shillings, twĩna kũrĩa ũguo Gathega rate ya 123, kũrĩa ũguo Gakarara rate ya 100, Kĩamande rate ya 100. Koguo nĩ tũkĩrĩtie kahũa na njĩra njega na nĩ tũrasupport ũrĩmi ũcio na njĩra nene mũno ta county government. Koguo ta kũndũ ta nĩ njũĩ kũndũ kũrĩa rũgongo Kangarĩ kũu gũkoragwo macani. Yes, kũndũ kwa macani gwitũ nĩ kahũa. Na wanjĩra rĩu kahũa nĩ mũrageria gũteithia arĩmi mageri gũcenjia nginya variety, tondũ ĩgwetũ kwĩ variety ĩroka wega ĩraciara kahũa kaingĩ mũno, ĩgakorwo na mbegũ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ya tene. Rĩu nĩkĩo tũrapartner na national government na nĩ matwĩrĩte nĩ megũtũhe mĩtĩ 1.7 million nĩguo tũgerie gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa na mĩtĩ ĩyo rĩrĩa rĩkinya nĩ tũrĩkĩhe arĩmi nĩguo tũgerie gũcenjia variety na tũmateithĩrĩrie tũkĩrie kahũa biũ, tondũ no gateithia andũ kũhĩnda gateithirie aciari aitũ mũno na ithuĩ tũthomithĩtio na kahũa na no twende gũcoka hau. He ndũmĩrĩri ndona cianjia gũka haha nĩ ngũkwĩra ũrĩa andũ a Kandara marakwĩra, icio nĩ ngũkwĩra baadaye tũkĩrĩkia. Nĩtake tũikare ũguo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ithiro. Ithiro kuma rĩrĩa wĩ tamu ya kerĩ, wanjĩra ũgĩkora wakorire tamu ya mbere wakorire kwĩna ũtongoria ũngĩ wa national government.
rutha ici we majority leader koguo nginya ukigaya nduragaya tu gwaku ithiro ni uragaira wadi cigithano wa njira to wadi thathatu nikio ngiuga andu aithiro mangiguneka na kuma hindi ukoretwo miaka iri ngetha nguri icio iria maranjuria tondu ndamera manjurie kiria mangiguneka nakio muno ni ngugwetete thibitari ya Kandara nijikite Robin enough muno ya bia cia thirikari cia county government ni undu wa gwaka wodi thiini wa thibitari ya Kandara na nikio riu ati murwaru ni arathie thibitari ya Kandara na kaheo urigitani mwega na agakoma aria mekwandimitwo na magakorwo magithondekwo na njira ĩrĩa kĩagĩrĩire. Hau hangi ni gũgithondeka barabara ni tukoretwo na mathina na challenges cia bara itiganĩte na nĩ thiĩte na mbere na kwĩrutanĩria. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wega gũkwĩra barabara nĩ tuthondekaga na rĩngĩ ĩgacoka ĩgakuo rĩngĩ ona nĩ maĩ after rĩngĩ mwaka kana mĩaka ĩrĩ ningĩ tugacoka ho ningĩ tugagithondeka no nĩ thiĩte ndĩcithondekete kuma budget ya mbere twanjĩrĩirie na budget ya mwaka wa 2022-2023 ngĩkinyita kilomita ta 7 ngĩgithondeka tukigira budget ĩngĩ ningĩ ngĩnyita barabara nyingĩ nacio ngĩthondeka rĩu hena barabara irathie na mbere muthenya wa ũmũthĩ ona he contractor wĩ site kũrĩa itũra rĩa Kĩrarithia mũgondu gũthiĩ Gĩthũya na kũrĩa ũguo Gathũgũ harĩa ha mũrata wakwa gwĩtwo wa Pati kwĩna barabara irathondekwo kũrĩa ũguo Kanjobi gũthiĩ itũra rĩa Ngarariga kũrĩa ũguo Kĩratina gũthiĩ ha mũrata wakwa Pastor Riwel wa Mũrico kwĩna barabara irathondekwo irathie na mbere koguo thiĩte njũkĩrĩtie matũra mau na niguo ndigirire ati barabara ni ciokera na njira njega muno na no rike neighbor waku na ndimoe ndigekirwo ati na interest ire haria ndaingirire handu ndathire ngingira ngirie kundu gwitagwo Naro wathi kundu kuraihu muno gutari utekwena ramina ni kundu guroneka ni gukuru na kuthini kundu yo ni wadiriko kune Ngararia he barabara itagwo ya Kaburuge guka Naro ni kuretwo iritwo kwa hinda rinene muno ni kugia rami no ndire yagia iyo ni imwe iritwo ni kugia rami he barabara ya kuria guo gwitu Gakui kuma Makenji guthii Gakui guthii Nyoka ugerete Mukoe ni turitwo ni iregia rami na ndire yagia he bara ingĩ tuturite turitwo ni iregia rami kuri gwa itura ria Gathũgũ guthii uguo nginya kuri uguo Mũngaria uthite nginya Gĩthumu nayo ndikire yagia no tugietereire na tukire na mwihokora mio no igugioka eni treke dio na ndero gugeithie majira handu Naomi uthii wira Naomi ni aretwo Naomi no waruci mheshimiwa Naomi akoretwo handu agwaka ni maramu ni ngumwira haya reke ngwire uria maranjuria Kandara na specific ithiro ward niki giko kina thina ni undu wa barabara ici cia Kandara gwi thina muno wa barabara muno kira kitu na thina muno ni gukorwo ati bara cia rami bado itire iroka tondu kwage na barabara main ya rami ya kuingiria andu itura main nacio ici ingi cia matura ni tuhotaga gwikira maramu noru urekora nginya MCA ni arafoco guthondeka nginya barabara main barabara itari ya gikiro kia MCA gakora ati ni ndiretha mbeca thiini wa county government niguo ngoro ngithondeka barabara iyo igakorwo ni ratuma njage guthondeka barabara ire ya gikiro kia MCA hena bara ndire ruteire muno na ni ndirekete tendering kuria county government ni kureketwo tendering ni undu wa barabara ya kuria uguo Gĩthũya no mujumbe ni aragiukire na ra intervene na ni ndiragithie thiini wa barabara yakwa no mathina mau mangeninwo mundu anyite barabara ire yake na ni nyite ire yakwa ni ati mathina maingi ni megukorwo magithira ru turarwa bara igire barabara main na barabara ru cia matura iria giginyanite nacio muno na nicio ndagitariria iria iragithie na mbere na gugiakwo njetawa morini kuma kuretwo ithiro ward kuretwo Makindi Makindi ni wakuona i oi mwire atiriri koriganirwo ni guku Makindi na thitima na mai na barabara ni njuru Makindi ona ni ndirambire gukorogera barabara itagwo hare guo Kemiri ru natiga guthondeka na maram kana graveling gukoroga hare guo Slota hena kalima hena kalima very sharp ndirakoroga kalima kau itura ria kuingira kuri guo Makindi uhoro wa thitima ni ngeretie korwa naguo no ucio tutindekaga wabici ingi tondu ne wabici ya MP iromboyagia maundu ma thitima koguo ni ndirageria gutindeka na ni ndandikite marwa ni Njoroge twaingira thiini wa term ino ria kwagete na by election kuri guo Kandara gutanagia na MP ni ndandikite marwa through branch ya kuri guo Nyeri ya Kenya Power na ndandika ni undu wa matura maria matari thitima ta itura ria Ngamba itura ria Makindi itura ria Mekui itura ringire kuri guo Gathũgũ riria gwathurirwo MP uria wandeithagia ni anjirire MP niyo ya wira ucio na ni guthie na mbere koguo no twetereire akirute wira ucio we wita andu etaga Gakui no kuithirwo Gakui matiraine matiraine haya ndio ngoria atiriri he thibitari ina iragia andu muno kuratika atiri thibitari ria ya ku Kandara mandu maraga ndawa
Dawa nĩ tũgeretie mũno kũheana na nĩ wega kuga nĩ tũongereire. He hĩndĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa dawa, no thĩinĩ wa tamu ĩno nĩ tũgeretie. Na thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrahetũkirie ya mwaka wa 2025-2026 ĩrĩa tũrahetũkirie thaa ici nĩ tũrekĩrire mbeca njiganu na mbeca nyingĩ tũrongerera makĩria marĩa tũkoretwo twĩ nacio nĩguo tuongerere dawa thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Koguo kũrĩa kwĩna challenges nĩ wega nĩ tũgũthiĩ tũcinine na no wega gũikara thĩ na management nĩ gũkoretwo rĩngĩ na maũndũ matiganĩte na ngageria gũikara thĩ na management na gether chief officer wa health nĩguo tũthiĩ tũkĩrore mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩrĩ kuo tũkĩmanine. He kĩrĩa nderũngũrie ta mũria kĩndũ gĩtagwo Gakoigo Stadium. Gakoigo Stadium. Gakoigo Stadium. Ĩyo ndĩkĩrĩ kũrĩ ũguo Maragwa. Ĩyo ti ya gwaku. Aca ndĩrĩ gwakwa kũrĩa na itũra rĩa Ngĩnda. Ngũciara kũrĩ tondũ wĩ majority. Rĩu wĩ majority menye Yohana ta mũtongoria wa Murang'a. Nĩguo. Kũrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ Murang'a nĩ tũkũgĩa na stadium na no tũgĩetereire mũtaratara ũcio ũkinyanĩre na nĩ njũĩ nĩ gũkinyanĩra. Koguo ũthiũrore thibitarĩ ĩyo ĩtagwo Kandara Hospital kwatika ĩna gathĩna. Ndona ũhoro wa management rĩ ũcio na nĩnjĩrĩte chief officer na tũkaingĩrĩra nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa marathĩnia andũ ũhoro wa maũndũ matiganĩte ũguo. No ũhoro wa dawa nĩ tũrageria mũno. Kĩrĩa kĩrangenia ndamwĩta nona kĩrĩa kĩratũma ndĩmwĩte mwe MCAs nĩguo andũ nĩ mamũkuhĩrĩirie mũno kuo nĩ maramenya harĩ tondũ nderũngũria atĩrĩrĩ ta mũrie ũhoro wa mũbutĩti ũyũ wa Gathũgũ mwena wa rũĩ rwa Thĩka tondũ he andũ hatigarĩte ona kaba mũgĩtũhe wĩra ũyũ nĩ mũndũ wetwo Ben na tũkũgeithie mũno. Mũbutĩti ũcio nĩguo ndĩrathondeka Bwana Njĩroge na contractor rĩrĩa arathire thĩinĩ wa mũbutĩti ũcio nĩ arakinyĩra handũ arakora mũbutĩti ũcio nĩ warekereirio mũno ũgĩthiĩ ũgĩtura ũkĩhana ta wakinya mũico na nĩ tũrarĩtie na mũthuri hau mũrata wakwa gwetwo Joram na aranjĩra nĩ agũcira na andũ acio itũra rĩu na nĩguo magerie kũhingũra hanini na nĩ njoke tũkĩmenyera tũkũrĩkĩrĩria mũbutĩti ũcio no contractor rĩrĩa arĩmĩte agakinyia handũ harĩa barabara ĩroneka ta ĩgĩturĩte no nĩ tũgwĩcira nao tũgĩtigĩrĩra nĩ twakinya nginya mũico. Ndĩndekaga mũno ndamenya kumbe gũkũ mũriganĩtie nĩ kwa wa Mwea. Mheshimiwa wa Mwea ni kũrĩa Ng'araria. Kũrĩa Ng'araria. Koguo wagĩthiĩ mwaranĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ acio nĩ marandũmire kuma hau ndiramenya mwĩtaga atĩa kũingĩrĩra haha matenjagwo he gabara mũndũ aingagĩrĩra haha gagagũtwara nginya Naro ugatukana ku gafuruge nĩyo bara ĩyo tũkugaga supposed kũgĩa rami tondũ ndonire na ku Naro nĩ kũndũ kwĩna nginya thukuru mũnene mũno wa Naro Naro hai bara-inĩ ĩyo. Haya Njoroge Mũtetezi kĩa mũtũgũta mũria kana we nĩ arona mbirũ ya marĩhi makahũa na thimũ njega nĩthikĩrĩirie mũno na gũgatuĩka maoni matioirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩmi matienivũvirwo na nĩ marabinga woni ũcio wa kũrĩha na thimũ tondũ rĩrĩa megũthiĩ bengi-inĩ mbia ciao ikarĩhĩrwo through bengi mbia ciao nĩ icokanagĩrĩrio rĩu nĩ ũrekora makĩũria ciũria atĩrĩrĩ ici mbeca cia kũrĩhwo oro mweri rĩ na rĩngĩ mweri ũyũ ndatua kiro 50 ũrĩa ũngĩ ngatua kiro 70 ũrĩa ũngĩ kiro 100 makona kaba mbeca ciao icokanĩrĩrio ciĩ hamwe ningĩ athiĩ kũrĩa ũguo bengi rĩngĩ nĩ aheagwo karoni nĩ bengi agakorwo nĩ gũteithĩka na njĩra njega koguo nĩ yakone tũnini ĩgakorwo nĩ ramuma mweke waku nĩ ramuma nĩguo na hau kwanyu Murang'a mũngĩka atĩa tondũ inyuĩ kwanyu Murang'a nĩnyona ta mwĩkaga maũndũ manyu na njĩra ingĩ tofauti rĩu arĩmi ũguo maheanĩte mawoni mao ithuĩ twĩ thutha wa woni ũcio marutĩte tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria andũ marauga atĩa so twĩ thutha wa woni ũcio mararuta tũngĩenda kũmasupport marĩhwo na njĩra ĩrĩa megwĩka atĩa mekwenda. Haya koguo Kandara niko kwari kwa Mwĩcĩgi ĩni na niko gwatigirwo gwekĩrwo maĩ Mwĩcĩgi nĩwe warehire maĩ na ng'ombe cia iria ĩni nĩ mũgũgĩcaria mũtongoria ũngĩ akĩrehe kĩndũ kĩngĩ gĩtũrakĩririkanagwo Ngai nĩ egũtũteithia na tũkĩrona itanya nĩ ũndũ andũ magĩkũrora ndĩrenda gũthoma message iria njega ndikerwo njũkire haha gũkwathĩrĩria koguo icio ũrona ngĩthoma nĩ iria rĩu ndĩrona nĩ irabatara attention no ingĩ nĩ iria njĩra nĩ marutire wĩra wega kũndũ gwĩtagwo Ithirũ Njoroge ta njĩrũria njĩtagwo John kuma Njogu-inĩ nĩ gwaku Njogu-inĩ nĩ gwakwa he barabara ĩtagwo rĩrĩ yatĩkire nĩ rekĩrwo rami na ndĩrĩ rekĩrwo rami nĩ rĩkũ ĩyo bara ĩyo nĩ Makenji Kamae Karĩma Mwaro Gakũi Matira-inĩ gũthiĩ nyoka bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte nginya gwitũ mũciĩ na bara ĩyo nĩ tũkĩhenetio maingĩ mũno ĩni nĩ tigĩtwo na thutha mũno. What about it? Rĩu Mũkenya nĩenda kũigua nĩ tũkĩrĩtwo nĩ kũgĩa na tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na ingĩenda mũno ĩkĩgĩa rami tũngĩenda mũno kuona rami ĩyo nĩ yakinyanĩra tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrwo kaingĩ na kaingĩ no twende kuona ũndũ ũcio nĩ wagĩkinyanĩra kwa ihinda rĩrĩ. Haya he gacĩra kangĩ ndĩrorio na nĩkĩo ndĩngũrire tũramũrehe mwe MCAs nĩgetha mũigue mathĩna marĩa Akenya maragerera makĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Njoroge ta mũrie gacĩra ka kũingĩra hacarago nĩ ndĩhoĩ gũthiĩ Kĩhoni nĩkũ? Kĩhoni no Ithirũ kau
kau kwaura gutirage gwacara guguthie kihoni ne gumathondekera ne barabara imwe itathondekete na ithini wa list ya barabara iria ngukorwo ngigithondeka mubango ucio wiho no thini wa itura ria Ojiro-ini mwaka wa mbere twathurwo tamu eno ndambire guthie Ojiro-ini ya Kianda na ngimathondekera bara koguo icio ingitigarite no guthie na mbere na gwithondeka na thini wa itura riu no githondekete barabara ingi ya guthie kwa muthuri etagwo Kang'ethe wa Gacamba kana kule kwa Wanjiru wa Waya hari ugo Kamurugu ndikimathondekeire bara na handu hetagwo Hoi na guthie hare kanitha-ini wa Akorino Kamurugu menye ni ndoka kana ndahamenye ni ndo wa muthuri ucio wetagwo Mwangi wa Gacamba mutigaire aturaga okaga haha haya ni Susan kuma Kirigitho muria mufuteti wa Muhuhi atia Muhuhi ethini Muhuhi riu ndare moniri tondu kanjuria Muhuhi ethini wa list ya barabara iria ndirakatha ici mufuteti ucio weho na ni muru no nyitithanitie Ithiro na Rocho koguo ni mufuteti umwe withini wa list wa barabara iria ndirakana budget ino turi mukonyithania ki Rocho ni mufuteti uhutetie Rocho ward ukahutia Ithiro ward ni riu ndajia kunyita weka Murugu ri mwena ucio wakwa worio ni gwaku mwena ungi ni Rocho na thutha ni ngararia asa Rocho yambiriirie hari ugo Gacarage ugathie na mbere na Ithiro Rocho girls Rocho girls yethini wa Ithiro ward nikio ndirathemba ona kanitha wa Catholic wetagwo Rocho parish wethini wa Ithiro ward kuna kinya haria Gacarage kunu kuo Rocho ward na ngararia na gukwa Matejo gucoka gucoka na Kahaine ukite na Thika Greens yo ni ngararia wa Simon wa Mwea yes haya mundu gakanjira atiriri Njoroge twitire MCA wa gwitu Ndarugo Gatundu South ni turenda cokie ciria togucio thank you we MCA wa kundu gwitwo Gatundu South kuria Ndarugo ni rorio haya he kindu kingidorio kanjira atiriri yes tondu we majority leader ri kuria Murang'a ri andu ingi matimamenya wira wa majority leader ukoragwo ariki majority leader anyitithanagia county government executive na the assembly na ithio wira witu ni kuhetukia mawatho twanengerwo mawatho ni governor Irungu Kang'ata magerera moko-ini ma majority leader tugatwara thini wa bunge tugacira na MCAs tukahetukia na ni tuhetukitie mawatho maingi muno bwana Njoroge wa Githinji na ni mawatho marateithia aikari a Murang'a na ni kirona Murang'a rank gukorwo ina bemwe thini wa bũrũri witu wa Kenya na mawatho maya tuhetukagia ta watho wa Kang'ata kia Murang'a Youth Service mawatho maya tuhetukitie ta ma sports na talents mithako ria turathaka tha ici na mangi maingi no turagia ciuria no thirikari ni thikagiriria igatucokeria ciuria na tugakirunga maundu gutari mbara gutari ngui no ni turagia ciuria na njira nene muno na twina bunge vibrant muno na gacokeria MCAs a bunge ya Murang'a ngatho muno ni gukorwo ni mararuta wira mwega muno atiriri kuria kagira kwa Mwalimu Jago ni kwanyu ni kune Kandara kune mwana wa Sajiro na ni murata wakwa muno ageithike mena sister yake gwitwo Waciro ni arajira ni murata na ni muhotanaga muno ni mukiarangagia ndirare retirement yake kuri go Kigumo ndirathite itore nawe kuri ndirakuonire kuu haya ntajira atiriri kuria Kiguoya ri kuria kundu gwitwo Broti ri ati maitirira Maramu ati kwairwo gutirathieka hau uguo guthie thukuru wa Kianyingi primary ndina mubango wao wa kumathondekera barabara iyo guthie uguo nginya hari uguo Githii-ini gia Kahua na hare Githii-ini gia Kahua haraturite hatari njira koguo ni ndirokire ndiratumura njira iyo iratuika accessible ndu ndatigia gukumaitira Maramu na hari uguo Kiguoya hare kanitha-ini wa Pefa no ndiramakorogeire kirima kingi ki hau uguo kinene muno hari uguo ha Pastor Chege murata wakwa na geithike ndiramakorogerera kirima ki hau kimathinitie ndathingi korogaga irima ile skire na thina ona thaa ici ana kirima kirakorogwo hare hathereti headman Njuguna ukite na rwe rwa Mwania Mburi he kindu kigo kiragedia kia Murang'a kundu mwitaga Reji na kugimuga gwita mufuteti Reji na mufuteti ni kindu kimwe haya igwe tamuria mufuteti wa kunyithania mufuteti wa Kiriko-ini ya Rugongo na ya Kianda ugereire gwa PMG ni ndawona mufuteti ucio na wi thiini wa budget iria ingi ngugikorwo ndikire nayo thaa ici ndiramuthondekera njira ya Rugongo guthie gwa PMG kuma hari uguo mutini wa Ngai guthie ha PMG hena contractor na no rathondeka na no raita Maramu kuma umuthe okay Chege Muraya ndi muira ati mufuteti ucio wa Gathugu ni urathondekwo no please mwire atutindikire uhoro wa mai thengio uhoro wa mai ni ukoretwo wiho mai ma kunywa no ngamba ngacokia ngatho tondu ni tugite na mai ma kurima itura ria Gathugu no mai ma kunywa ni twereirwo muradi wiho muno na ni tuthiete na mbere na kuthingata na ministry na ni twene gukinyanira wa mai ma kunywa ona Muswasco ni aira ohoro ucio
ati hena kilomita 7 cia miberethi twetereire niguo turute mai tangine ria Mungaria tumakinye nginya kuri gwa itura ria Gathugu mai ma kunywa. Tajira tiriri ni Murang'a mutagate kwa avoid haro cia speaker Johnson Mukuha Irungu Kang'ata na majority na bunge how are you mutaga kunyithania maundu mau ni undu wa kwaraniria na andu maraniria ni magiaga na anja na kihonia ona kungihana ta kuromira kaundu tugaikara thi na governor nake ni endete horo wa kwaraniria muno na ucio ni undu nderutite nake ona horo wa kugena kindu gitwitaga kamukunji kaingi na kaingi andu magathikaniria ukoragwo wi mwega muno na kureka andu marie na mundu wothe arute woni wake ne yarie undu ucio ni utumite tukorwo na kuiguithania kunene muno thiini wa Murang'a. Haya heki uria ndirorio na giki ni ngukuria niki kiratuma Murang'a mukorwo muri andu ethi ati kwaroro kuma ma CC ma MC ma MCA othe ni andu ethi ni by design kana no gwikora ti design wa mbere njuge thirikari ino ni thirikari ra support mbeu njithi ona Gen Z kumo deputy governor ni mundu munini wathi ma chief officers ona CC tukire na andu ethi nao aikari a Murang'a ni mathurite andu ethi na andu ethi mena kioneki na metikirite gukuria matura na nikyo ndirakwira twina bunge vibrant muno na iraruta wira wega na iratetera aikari na njira njega muno tondu mbeu ino njithi ikuria thiini wa bunge ni iratetera andu na njira njega na njira njega muno muno koguo andu ethi tirira meragwo ni rucio aca rucio rwao ni umuthi na ni mararuta wira mwega. Haya mufuteti wa Kibaki niki atathondekete wa Kibaki niku onaguo no guthondeka na we mutaratara-ini na ndirakwira Njoroge budget igire ire itigarite thaici barabara ni ngukorwo thondekete kilomita nyingi muno thaici ndakwira ndina kilomita ndirathondeka ta 7 cirathie na mbere on top ya guthondeka kuri guo Kamoro 2.3 kilometers kuma Gaiciroga Kamoro ni kutondona kagwetetwo haha hega Gaiciroga guka nginya itura ritagwo ria Kamoro njiraga kumekirira Maramu no he bara ingigitigarite mwena ucio no ciothe ni igukinyanira andu metitie ma MCA yao ri ni moke na njiraga tutire MCA cia sawa ithu tutire witu wa Muguru ward tutire twa muigwa na etagwo Muse na ni njamba njithi na ni supportire kindu gitagwo Murang'a Youth Service biru na njira nene muno mwire ni aretwo guku MCA wa Muguru ward ni aracario muno guku muno haya tutire na ungekaiga tutire MCA wako ritwa Clay City kuria Kasarani okay kuri na yogaritwa na tutimwirigite niguo ndirerwo haya kingi kundu nderwo kundu ndorio tamwire njira yaku magabati kuingira kaguthi kana kaguthi hau naho atia hau njitete njira itagwo ya kuma Gaicangware kugera Kamunyaka Gaicangware na Gaicangware ni itura riu ni nyitete njira ya Gaicangware ukiingira nginya Kamunyaka na ni njira guthondeka kuma hau Kamunyaka tugakiingira handu hetagwo hawa Mihari icio ni njira cia gikiro kia MCA no hena njira ingi kiri cia gikiro kia MP so ni nyite ciakwa na member of parliament na kia kinyite ciake taru barabara no Njorogetera ati ukinye report barabara ya kuma Gacaraga guthie Githumu ihurite marima maingi muno na ni gwacege wa Njuguna reti mukinyiria report niguo ndero ni mundu gwitoka Ng'ethe kuma kurito magomano niguo mukinyiria ni ndiragerete njira iyo ngithie kuri ugo itura ria Kaguthi yes haya ucio aratira tumwitire MCA wa Kimorori Wempa Warispa murata wa tutire MCA mwire ni aretwo uni Peter Kariku muikari wa DNO please koguo andu ni marajia kuona the reason kira tumagwite tondu ndona mathina maria mwina mo kuria mashinani ni barabara mai thitima na basari yaku ndinona ina thina ndiri thina na hanini tondu tumigayana goria igana riu January na tumeheanaga ihinda riria riagereire ndeceragirwo orona hanini wiki ya kere ya January ya gatatu hau uguo ciana igicoka thukuru 1400 na ciana 1850 ngimahe basari ngima boost magicoka thukuru ati kuringana uguo woka ri ati twagire twitecege wa Njuguna okiacokia ciuria hena ciuria nyingi mundu akandara marenda kuria ndio kondo murehe haho ndiri mwita haya no ngiatwira tumwitire waruri ni ndona andu ngi muno marenda MC ni tuguikara tukimwitagira MC wanyu na ngoina namba MC wanyu ndumira namba itu SMS hathi ni 2288 tugagwitira getha ukagacokia ciuria mufuteti wa gwake mani guthie kironguru na kuma kibao-ini gia Kandara primary guthie kundu gwitagwo Kironguru kana niri cokio warie wacio ondo ndungikinya futi 3 warie yani bara ni njeki ni andu ni ma encroachite bara ngibithondeka ni tukurora no ni njui ni ngugithondeka mufuteti wa kuma hari guo Kironguru icokete na hari guo kanitha-ini wa Rocho Catholic na hena undu ndiroritio ni andu itura hindi ndirari hari guo Ngamba makanjuria kirima kihau gikoragwo gikinene muno kana no ndigikoroge koguo hari na mubango wa kurora kirima kihau guo Kironguru
uria tungeka niguo tugikoroge ndwe maundu ma mothe wagweta ni ngwandikaga niguo ku hindi rengi ngugwita ngakuria barabara wanjira he barabara wa njira niguo he barabara wa njira ciganona ci mutaratara-ini wa mwaka wa kigena wa mbeca wa kwaku Ithiro Ward. Yes. Haya ndureka tuke horo wa Murang'a mukoretwo mukihitukio mwina bemwe niguo ni mundu no egeri kwiyuria niki county registrar hota gwika mureka nywe ru Murang'a wa mbere ndereba uria wiho governor ndakora ni athikagiriria andu na akoya mawoni na twamuhe mawoni nake akamarutithia wira na njira njega muno. Number 2 ni undu wa gukorwo ni etikirite twikage maundu na njira ya kiriu ku automate services cia Murang'a. Undu ucio ni utumite Murang'a yukire na njira nene muno tondu ongoro ni local revenue ugakora ni rongerereka. Turare 1.1 billion mwaka urathirire uria ungi ru turare 1.3 mwaka urathirire ihinda riri no tumite milioni 500. Koguo mbeca ici riria ciongerereka ni iratuma kana igatuhotithia tweke maundu maingi thiini wa budget iria tukire nacio thiini wa Murang'a County. Koguo thirikari atu nayo na bwana guthikiriria na gwika maundu na waragania ne he undu twekire twingira thiini wa thirikari ino na ni gavana watongoretie undu ucio ni gwekirwo verification ya pending bills iria ciakire kuo na riria yekirwo aria mahetukirio ni magikoretwo makirihwo na ni marihitwo wega na no undu mwega no gikenetie contractors tondu ni makirihirwo mbeca irikiri ciao na no wega mundu akiheo kihoto kiria gikiri giake uhoro cio taru gwajira horo akandira gutwika kiria uramira Smart City irathia atia Smart City turatumira kaburo tugagithondeka mataoni na andu ringi no morie niki kandara itari rathondekwo no ni ati ithu ni twambite kuheo project nene muno ya gwaka thibitari ya kandara na ni koretwo na mbeca nyingi na ni ngoretwo ngerangira budget-ini citu kurora kana hena mbia cia gwaka thibitari wa kandara na tondu ni koretwo cieho na wodi ni twakite phase 1 na phase 2 hena wodi turakire na broko ya casualty na ni tukuhingura ica ikuhi riu turorete thiini wa gwaka Smart City na ni guka tauni na ningenda tucire na andu a kandara tauni ahuria biashara kuri guo gya thiini turanie tukumikira hani guo kandara igethakare Kabazi wadi kwa yuka nayo ni ya Naikuru. Iyo ni ya Naikuru. Yes. Wadogoretwo jete George Talam wa Kabazi ward. Ndacoka ndero Demetri nginya MCA wa Gariama ward etagwo Daniel Mureithi. Daniel Mureithi ni uracario guku. Haya. Dorio atiriri, Dorio tetere ucio ni Kimanireto Kimani mugo wa kuria Jathaini ward. Bana Njoroge ira muthuri ucio ni aruta wira uria kwagiriire. Thegio. Na ndimwitire equivalent wake majority leader wa Nyandarua akora wa Kaimbaga ward etagwo Ticha Mathu. Ni muri WhatsApp ya majority leader. Ni tuli. Koguo ire Ticha Mathu ni aretwo. Na MCA we ndaheo namba yake aretwo wa Gakawa ward eto Madam Charity wa Shira ndona ndatumirwo namba nyingi muno cia MCA nigikira ngigwitagira MCA wa kwanyu tondu mathaa maitu ni mathire nda unjire cigo ciaku cia muico na cia muico cia gugithie no uri okuno gukorwo kirutira andu akwira nigetha turikie tabarĩra itu ya muthenya wa riu bona Njoroge tukirikiriria muthenya wa Juma ni ndaruguririe mithako ya Ithiro tournament na ikiambiriria na njira njega muno na nituguthie na mbere na kumithaka na mbeu njithe ne umirire na njira njega muno na timu iria ciakire kiharo ni Kandara FC na Kandara Falcons na tukigira timu ya Kirigitho na timu ya Gakui na timu ya Pirates na Kaguthi Gathugu na Gatundu icio ni ciathakire riu weekend ino turathie muthenya wa Sunday tukire na timu ya Kiguoya na Karema Mwaro na Keire na Waze FC ni gakorwo ikire kuri guo kiharo ni kuhewiro na we majority leader niguo no na Friday tukorwo na program etagwo beteka iharo-ini tukorwo na hario gutina mundu witwa Festus Lango tumeta captain na ni makajeta team manager tugakorwo na Super Radio gwitwo mugure wa Karuiro Friday rucini ri gatumirwo beteka icio cia iharo to tuthoma beteka cia icagi-ini twina horo cio kwenda gukuria nginya talent kuri icagi-ini na no gajugi atirire tukirikiriria turi na mahenya magakorwo magitengerwo mweri 2 wa August na no njire aikaria Ithiro magetikira kumira kiharo-ini gia Kandara na ni hagakorwo na award ya number 1 to number 3 ihenya ria mita 100 na ihenya ria mita 300 na muthenya oro ucio thaa 6 na thaa 8 ni tugakorwo na kindu gitagwo talents ugetha talents ira ikire kuo na ni tukaheana awards cia iheo ira ikire kuo ongoro ni comedy category aini ni tugakorwo na dancing groups ni tugakorwo tukimahe iheo asante ni ndatumirwo ndumiri nyingi muno ciaku